Izazi akwa kola kowe suro Bada koke utakne uwe Izazi akwa kike idando ko Kake nyambe kuteke Kake nyambe kuteke Izazi akwa kola kowe suro Bada koke utakne uwe Izazi akwa kike idando Kake nyambe kuteke Kake nyambe kuteke Kake nyambe kuteke Bendea koke zitake uwawendo Uwazia koke hige idano Izazia koke hige idano Kake nyambe kuteke Kake nyambe kuteke Kake nyambe kuteke Kawaje ni kana ũrĩonanagio Karaiko Master na ena mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Nyanyukie na aragĩcanjamũra macambĩki ake na nyĩmbo ngũrani ngũrani no harĩ iria araperformire he rĩmwe rũrathiaga ũũ. Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwanahũrwo nao na ingĩ mwĩnjaga mũndũ arĩ kũmena ũngĩ no ta mũrogi ũrĩaga matharigo nyama ciarema. Tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni na ningĩ ona mũteithũri ke mwĩkire gĩeterere itua rĩa Ngai na ũririkane ngwacĩ itarĩ na mũhu ndĩgĩaga arĩi. Na rĩu kwĩ macambĩki marehete mawoni mao gũkũ comment section. Ta shabiki ũmwe ũracangĩire na arauga hao wanashikana hapo nyuma sijajua vizuri. Nake Mwasi Samido nĩaugĩte moto sana kibro. Nake Little Miss nĩacangĩire na love emojis na akauga our master tunakupenda tu bure.